Kuna dawa, kuna dawa. Dawa ni Yesu. Kuna dawa, kuna dawa. We mpokee leo. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. My dad yakuire moko-inĩ makwa. All of a sudden ngĩigua nĩ andekia moko ngĩciria nĩ gũcũnga. Niĩ ndirĩ ndahota ku move on. Hakuna machozi kwangu, ni kuimba tu. Hakuna machozi kwangu, ni kuimba tu. Ngumita Kashfa ya Esther Wahome ni aranywa njohi nona ngianjia kũmĩnyua gũcogothwo na gũtitigaga ona ũngĩhika. Furahia wokovu wako, furahia wokovu wako, furahia we, furahia. Ndakugeithia muno mwiroreri tabarira ngwiraga ni Reke Ciumenene na nie ngetwo githinji wa Mombi na Githaiga no to tukiri guku kwa Reke Ciumenene ngwiraga njeta alasi nirio riakwa na ni ngwitika kwera ni wiki ingi njega na otogu murakiona Ngai ni akihete ugima wa mwiri na ni atugiteire ngwiciria onawe uri okuri uri kana uri njenderera we mucii uri handu cyber uri thukuru ne higure okurĩa ungikorwo uri matatu-ini na ka headphone gaku ngakugeithia muno na ngagucokeria ngatho muno ni undu wa guthi na mbere unyitanĩire nanie kana na ithui hari tabarĩra ĩno ya Reke Ciumenene. Otorĩa mukiũĩ ndikoragwo ndĩ wiki o kiumia nĩ ngwethagira mundu munjĩtĩirie hau comment section-inĩ tugakorwo nake haha tukiaraniria tukimenyanaga wega na tukirugaga hamwe na tukaria hamwe nawe o subscribe we ota subscribe ngakwihoya na ngakuririkania go subscribe ni free koguo tafadhali nduka watch video ino ota subscribe just hit subscribe button hau uguo thi na niguo tuthie na mbere na kunyitanira social media platforms citu ikoragwo cie open nicio ici hitukaga handu haha uguo Facebook Reke Ciumenene, Instagram @RekeCiumenene, my personal page on Facebook ni alasi and Instagram @alasi_genge. WhatsApp group citu ikoragwo cie very open thie na mbere kwaranĩria na ithuĩ na namba itu ikoragwo hau uguo na wewe uragia atiriri alasi atwire ainite Patreon agikorwo ni urenda gũtuĩka Patreon wa show ĩno ri thie hau description-inĩ ni ukona link click it nego ku redirect handu ungihota kujaza a few details no tuweke guthii na mbere na go support show ĩno na gutuma ikorwo iri show thaka thengi muno. Omothe kana wiki ĩno twina muini ukoretwo ho kwa kahinda utuinire nyimbo igaturathima kwa kahinda ni muini o representete Kenya mabũrũri ma nanja maingĩ ni muini uthiangite ndigũciahe muini uthiangite ta muini wa muthenya wa ũmũthĩ etagwo Esther Wahome. Karibu Esther. Asante. Yes. Andona uingirire wambetie wira tondu ni ndirona thaa cia kuria cie hakuhi riu ngakiona nigetha tugithi na mbere tukirie ri ikorwo igithiaga riu njikirire ndi busy uingirire we busy ndona thondekete nginya kachumbari keke ambia magaithie tutanathie na mbere muno ni kamera iriku iyo hau mwiroreri witu ndakugeithia muno njitagwo Esther Wahome toguo mwaigua na ni ndina gikeno muno gukorwo haha kuruga hamwe nawe kumenyana makiria ma uria ringi ungikorwo unjui ona labda na kuina hanini here and there so Reke Ciumenene ndiracokia ngatho gukorwo ho muthenya wa umuthi nigetha tugitwarane hamwe nawe mwiroreri witu. Yes na tutoka gucokeria ngatho muno Esther tondu rĩngĩ matiũĩ harĩa mwe harĩa monire twi Facebook makirigwo kai utagokaga YouTube makirigwo kare atagwathire tirita rĩa mbere gukorwo na Esther Wahome riko-inĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ nĩ okire rĩa mbere agiturugira wega muno tugika interview mwe yarĩ thaka muno tukirianira hamwe no
maundu magihitana handu gatagati-ini tutiahotire kumuonia tabarira iyo ni undu wa some technical issues na nikio muthi turamwitire ringi na aretikira guka koguo ni ngatho muno Esther and it's my pleasure yes na nigikeno gugicoka tondu no nginya wira uria twakirijiriirie turikie niguo yes riu ni ri umuthi ni nguyoha kanyamu ni guguteithia handu kana umuthi we chonjo umuthi ni wibangire just in case ndahota gukwira njurugira hau ngiruga haha ndenda turie tuirio twega muno niguo umuthi uratutayaricira gatwe ndenda kuruga kapilao na beef stew na kachumbari na torio rona kachumbari njukire nyanjitie guthondeka wambirie tene kachumbari ge tayari kachumbari kena nyanya kena gitunguru kena cucumber alafu kena kashube na black pepper na mundu angienda kuongerera indo ingi no ongerere dania avocado kulingana na wendi wa mundu kafirifiri nice no riu gaito kahano gakwa kahano no wambia monie gathakai kena cucumber onion tomato na black pepper na gacumbi simple no korwo tumana ka avocado ni tungiongerera gatuike more nutritious no na kari uguo ni kega biu ndina kiuria tungikarikia kuruga ri gatigokorwo geka ati no tukaikie fridge kana ke hau ge sawa gatire thina tondu tukuruga thutha wa ithaa rimwe na nuthu irio cio tureketie koguo ni kega yes riu yogithianga ni koto na to chopping board twelele ngia guteithia kurengaga nyanya tukamake wenjaragiria akengwaragiria ni tutage wira ngiriraxaga ha ngithomaga comment ciao haria mwena wa Facebook ringi uri ungika ri no unjakirie nyama pilau ni koragwo na nyama na mucere na garlic ni eno ni ngimite na ginger na tomato paste na pilau masala haria koguo nyama ya pilau ni yambaga gucamurwo koguo nyama ya pilau ri tukumicamura koguo no unjakirie already hau riko-ini nawe onge gwakageria riko ri tengi ni ugutuhea a brief background tumenye tondu tukukuyota Esther Wahome Esther Wahome no haswa aciarirwo mwena uriku na maritwa make maria me kibandi-ini ni mariku yes riu ngwiciria o riria ngeithanirie ri no ri andu mamenyire njiarĩirwo ku ni maiguire rori tondu gikuyu gitu ni kihuana ya kuria Rware njiarĩirwo Rware kundu gwitagwo Teto wa Mburi itura ritagwo Muhoyas Njogu-ini riu Njogu-ini niko ka village riu haria thiine biu igururu ni ka shopping center then Teto ni division Rware Nyeri na rurimi ni rurakiuga rurauga maritwa makwa ma kibandi no mo njitagwo njitagwo Esther Wangui Wahome ngacoka ndiria ndahikire ngiongerera ringi koguo ndi maritwa mana kibandi-ini nie ndieheririe ritwa ria baba ritwa ria baba as much as ni my brand name ni ndari oire rigituika ritwa riakwa riu ngicoka ngiongerera ria muthuri hau thutha wa riakwa koguo ni riakwa as well as much as ni ria baba riu ni nginya riaku riu na ndima no turetere tangari muthuri ndonire hena ritwa akiuga we oya riake tu ndungiakira riakwa to ni nyonaga na aini angiri ukona ni tare umegira muthuri ri ukona ukorwo aretagwo Jude wa Mwangi ni acenjia riu tu wa Mwangi ni wa mundu ucio ungi muthe ndari na husband ndari na kiria no ritu gitumi giakwa kuiga riakwa ri ni maundu meri number 1 ni tondu already ni ndoikaine Esther Wahome koguo ni ta gucenjia kambuni ritwa so andu uguo niguo manjui kuma ndanjia kuina ria muthuri riu ndongereire hau ni undu wa gu keep identity ya tondu already ni it's a brand name number 2 my dad niwe my mentor no adutire kuina he is a big part of my music and part of my life
so ndingĩendire gũte rĩtwa rĩake Okay. na mũthuri wakwa nĩ aiguanĩire na ũguo tondũ nĩoĩ baba nĩ party ĩhana atĩa kana igana atĩa thĩinĩ wa maica makwa na ndarĩ na thĩna ningĩ nĩ rĩake rĩkĩrĩho gwĩkĩra rĩaku ngũikara na rĩa baba koguo marĩtwa makwa nĩ mana njĩtagwo Esther Wangui Wahome Wang'ondu na mothe nĩ official ndacoeire nginya affidavit. Nice. Wagĩciarĩrwo kũrĩa ũguo Rware kũrĩa Tetu kwa Wangari Maathai. Mwaciarĩtwo mũrĩ andũ aigana na maica maku monini nĩ mahanaga atĩa? Kwa Wahome tũrĩ ciana 8 airĩtu 4 na anake 4 na niĩ nĩ niĩ ka last born. Nĩ kana ka mũico biũ na maica maitũ marĩ tũgĩkũra marĩ ma kawaida matiarĩ na maũndũ maingĩ but it was okay. Gũtiarĩ TV but it was okay. Gũtiarĩ thitima but it was okay then. Twathire just ordinary schools, primary school hau Jogoo-inĩ including me nĩkuo ndathire primary school na gũtiarĩ anything much. It was just a humble kind of a setup, but very special and unique tondũ twarereirwo kanitha-inĩ tondũ baba arĩ mũhunjia ũĩkaine mũno na mũini na nĩendaga kũ record music hingo ya colonial days no gũtiahotekekire yarĩ very hard no thĩinĩ wa gwitũ mũciĩ twarĩ na musical equipments ciothe cirĩ o kuo even now though my dad nĩ late. Kwĩ grand piano arĩ na accordions actually andũ a gĩcagi gwitũ mamwe na music equipments guitars instrument ciothe cia music ũngĩciria ciakoragwo nyũmba na hingo ciothe nĩ twakoragwo na ngwatanĩro ta hwaĩ-inĩ kũina hamwe na to tũgĩkũra ona rĩu ndĩ mũndũ mũgima nĩ ndĩrathiaga to baba ndetirwo tene ona ndaninĩte mwaka nĩ ndathi mũciĩ nĩ twekaga atĩ twakoragwo na sessions cia worship so akahũrĩra keyboard tukaina so I can say niĩ na the rest of the kids twakũrire kanitha-inĩ na with music yarĩ ta irio citũ cia gũtũwiri especially me tondũ rĩu nĩ ariaraicire baba nĩ ariaraicire ndĩna kĩheo na number 1 ndĩna kĩheo plus rĩu last born nĩ gaikaraga na aciari mũno nĩ gatũnagio mũno so athiaga na niĩ kila mahali arahunjia ngaina kanjĩra ndũkamengeithia andũ na ngwĩciria hau nĩho ũhoro wakwa wa gũkũra into being a public speaker kana kuhota ku express in public yanjirie at a very tender age ndikana kanini nĩ kuigagwo on platforms gerwo aria ina you know so kirera kindu very very great in me. Yes. Na nĩguo tweherere kĩrĩa yo rĩ last time twari haha rĩ nĩ watwĩrire ũrĩa relationship yaku na your dad yarĩ very special na may he rest in peace. Na nĩ ndakũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ wahotire atĩa kũ-move na ku-accept the fact that he has passed on. Ndiũĩ kana nĩ kaũndũ ũngĩenda kũhutia rĩngĩ? Niĩ reke ngwĩre njiguaga andũ makiuga kana ngaigua andũ makĩra andũ atĩ move on ngarigwo nĩ move on from what tondũ mũndũ very special in your life ti ngari kana kĩndũ ta an object atĩ ũngĩkiuga nĩ athiĩ nĩ ũguo niĩ ndirĩ ndahota move on kana gũtirĩ mũthenya any single day no igua ndaninĩte mwaka iteciragia ũhoro wake rĩmwe ngarĩra rĩmwe nga smile you know so ndigwĩciria mũndũ very special in your life no uhote really ko move on atĩ rĩu nĩ ndariganĩrwo na nĩ ndathiĩ kĩrĩa gwĩkaga rĩ rĩu hakwa niĩ njuge hakwa rĩ Ngai nĩ aheaga tondũ niĩ nĩ ndahoire Ngai andeithie mũno tondũ nĩ ndaremereirwo piũ ngaigua ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩra mũno
nĩ ndahoire Ngai andeithie na kĩrĩa Ngai ekire rĩ nĩ kũhe grace ya gũikara itarĩ na my dad. But that does not mean ndimwĩciragia ndimũmisaga kana nĩ ndamuvire kĩrĩa on from anything. Sometimes it's very difficult, sometimes tondũ my dad is so involved in my life. Ngĩthiĩ Rũraya niwe wandathimaga, and then my dad ũrĩa atũigĩte family ya Wahome nĩ very close knit family, nĩ atũrutĩte kũhoya na gũikaraga hamwe na gũcayanĩra na kwendana. So every 3 months nĩ atwĩtaga family yothe na ciana citũ, agatwarĩria, agatũbless, agatũhoera, agatũria no wĩna mathĩna aciare na andũ arĩa angĩ mamũteithie, no wĩna celebrations aciare na andũ arĩa angĩ to celebrate. So that's the kind of a father he was. Na to me he was my biggest fan. My father ona mũcemanio wa mũnanda mbere ya arie kũu gĩcagi amba kwaria ũhoro wakwa, he was very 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 proud of me. The few times a number of times ngoretwo on billboards for advertisements. Okaga nginya Nairobi akanjira ndĩmũtware harĩa billboards icio irĩ nigetha arie ciugo cia irathimo, tondũ anjĩraga kwambarario mbica-inĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ ti kawaida, nĩ ũndũ very spiritual. Na nĩ ndamũtwaraga akaria maũndũ manene mũno, akauga ũguo wambararĩtio igũrũ mbica yaku andũ marahĩtũka magĩkuonaga. The same way ũgũtũra wĩ igũrũ in your ministry, thĩinĩ wa ũini waku, thĩinĩ wa family yaku gũtirĩ kĩndũ gĩgakũgũithia thĩ. Ũguo andũ marakũrora wĩ igũrũ, ũguo nĩguo rĩtũraga na gũtirĩ kanua kana ngoma kana kĩndũ gĩgakũrehe thĩ. That's the kind of a father I had. Wow. So moving on from such an experience, it is not possible. Kĩrĩa Ngai ekareka nĩ kũhe grace ya gũikara itarĩ nake. And even more so no ikorwo nĩ hard, tondũ ngũrikana watwĩrire that his last moments mwarĩ hamwe. My dad akuire moko-inĩ makwa. After ndahana kata kampete thibitarĩ ya kũrĩa akomete thibitarĩ, because he battled cancer for some time. Na my dad ndirĩ mũthenya ndaiguire agĩcomplain kana agĩtetia Ngai. He was such a great man of God na maica make mothe atũrĩte o kĩhunjio-inĩ. So muthenya ucio it was very very early in the morning, ngiremwo nĩ gũkoma ngĩthiĩ thibitarĩ very extra early in the morning. They allowed me. Ndarĩ na arata akwa mata, I have very very good friends close in a circle, matandekagio na muthenya ono mwe tondu nĩ moĩ the kind of attachment ndĩnayo na my dad. So twarĩ nao thibitarĩ. So muthenya ucio tunyitanite moko ngimwariria. He was nodding kunyonia nĩ araigua ũrĩa ndĩrauga. And then he was holding me tightly, anyitĩte moko tightly. Then nĩ ndonaga maũndũ marĩa ndĩramwĩra rĩ nĩ araigua na nĩ tarenda gũita maithori. Ngwĩciria he was just feeling nĩ gũthiĩ arathi. So all of a sudden ngĩigua nĩ andekia moko, ngĩciria nĩ gũcũnga, no nĩ gũthiĩ athiaga. It was very difficult. I stayed with him there. Ngĩthiĩ nginya morgue gũikara nake, kĩndũ iteciragia no njĩke, to just be there and just try to have an end to yani ta gwĩtĩkia. Ngĩcoka ngĩkĩinũka, but after that it was very very difficult, worse than the death day, worse than the send off day. After that ndagĩire na ihinda iritũ mũno. But nake Ngai akĩndeithia. After like 3 months ngĩgĩa na a music tour. I started with some Central African countries. Then I went to Europe. So rĩu nona rĩu ngĩtuĩka very engaged. It helped me a bit. So na rĩu no ndĩra walk that journey, but I'm not where I was then. Pole sana, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere agĩkũmagĩrĩria. Amen. Yes. Nĩtwambe tũcoke gĩcagi-inĩ rĩu. Nĩ tũ highlight tũrĩkũ ũngiuga ũngĩririkana wĩ kairĩtu kanini kũrĩa ũguo gĩcagi? Ndĩ kairĩtu kanini rĩ, I remember
na nä njå ä tondå kå rä andå a Njogu-inä no igua ndathire cukuru ätagwo Njogu-inä Primary School there in Nyeri Teto na arutani akwa marĩ oho nĩ nyinũkaga na ngamona na magakorwo very very proud makanjĩra nona ũrĩa twagũtandĩkaga ũgĩtuĩka kĩndũ kĩega makomũndire rĩu arutani akwa ngwĩciria no bear witness ngiuga ndĩ kairĩtu ka primary I was a very very bright girl and very neat girl and hingo ciothe nĩ ndakoragwo no ũrĩa nĩ twaragwo raini I remember gĩcagi mũkarorwo mũndũ ũrĩa wĩna gĩko akaigwo kando nĩgetha either aheo punishment kana inũke akahũre nguo kana agethambe na hingo ciothe ndakoragwo ndĩ ka example nĩ muona ũyũ ũrĩa ahuana mũkoragwo and then I was a very bright girl actually the year I did mwaka ũrĩa ndekire KCPE Kenya Primary tagwo KCPE Kenya Primary Certificate nĩyo nĩ comment-inĩ ĩminaga ya gĩthũngũ ya form 4 nĩ KCSE so KCPE ya primary I was actually one of the best students from Nyeri County nona twana tũtũ tuoyagwo na mandege ciande igũrũ koguo tũngĩetha footage ya mwaka ũcio twahota kuona hoetwo igũrũ so yeah I was that kind of a girl cool and collected very hard working ndiarĩ na tomboy though nĩ njĩragwo ndĩ mũnini tanathi primary ndarĩ kind of a tomboy ndathiaga kũrĩithia gũtwara ng'ombe rũĩ you know I loved all those chores yeah but then when I in my mid primary and upper primary I became a very cool and collected girl. Okay. And we kuhituka kigeranio guo ri niguo wekorire riu haha Pangu Pangani Girls ni riu cukuru ĩno ĩgwĩtwo Pangani Girls nĩ kuo ndathomeire ithe ndũkĩũĩ nĩwe rutaga tũirĩtu tũrĩa top Kenya so I'm very proud to have gone there tondũ a lot of my shaping I can trace it back to Pangani Girls High School. Todo it was and it's a very very good school. That's true. Oria ndaumĩte gĩcagi ngĩũka kũu rĩ I became totally a different person in terms of kukorwo confident to be able to express myself. Yes. Harĩ kũhũrwo bathi kwĩho ukirefine tuoneka jani kau from now Pangani ũgũthiĩ ha kana ũgũthiĩ kĩrĩa kũ ũgũthiĩ college ni ũrĩa ndekire rĩ tũcoke rĩu harĩa cukuru tondũ nĩho rĩu my music comes in my music comes in no igua no ndĩraina ndĩ primary na baba mĩcemanio-inĩ rĩu now not professionally na mũciari na kanitha to mũciari nĩ mũhunjia ũguo but by the time rĩu ndĩ high school Pangani rĩ nĩ ndarealize nao kĩheo gĩakwa to kĩheo tu o gĩa kũina mũciĩ kana o kũinĩra andũ tu nĩ kĩheo kĩngĩtwarwo to another level gĩtuĩke very professional and ona Pangani ndarĩ mũtongoria wa Christian Union na kwaya itũ nĩ yoĩkaine mũno the Christian Union choir ya Pangani it was a very good choir so ngwĩciria kuma how also it nurtured me a lot na rĩu ndĩ Pangani rĩ they around form 3 and form 2 kanitha ĩrĩa ndathiaga Nyeri rĩ around form 3 and form 4 kwarĩ na mũtumia wetagwo Mrs. Morogo na nĩ ndainaga kanitha ĩyo as a praise and worship leader and she was very impressed at how professional they in my singing o ngĩinithagia praise and worship kanitha koguo akĩndwara kũrĩ mũthuri wetagwo Sami Oyando Mr. Oyando Mrs. Morogo arutaga wĩra na KBC Nyeri no ririkane thikũ icio rĩ kwarĩ o KBC theri gũtiarĩ ici ingĩ rĩu
akindwara kuri Mr. Oyando who was a KBC producer still in Nyeri. Riu makihura thimu Nairobi makijuria kana nyende kuina TV ni of course definitely gerega utiri gerega that was a dream to come true. Alafu kwari na kibindi gietagwo Sing and Shine na kingi gietagwo Joy Bring Us na kingi gietagwo Sunday Music Parade. Those were the three ifindi cia gospel. Utokite ifindi-inĩ icio gutire kuina uri wina kana gutire uini wina ngumo. Na uririkane ate TV yo ni imwe gutire neki koguo andu othe bururi-inĩ nĩo marona niguo ngikimera no hote guthie no nyende guthie riu gugikinya hau magikinjira gucia kwa recordagwo. I can't remember the day, you can Fridays so that they show on nigetha monani on Sundays. Riu challenge ire yari hori ni direcordete music yet andu aria mainaga TV-inĩ a Miriati eno a Munishi a The Kasangas mari na recorded music koguo mundu okaga na music yake ikekirwo playback then ukaina playback. Ni ndire na recorded music ona ndi high school no ni ndinaga na band ya kanitha wega muno. Riu challenge yari nguthi kuina atia KBC. All the same it was an open opportunity for me to be very unique. True. Tondu riu I have to come with a band and sing live for the first time gutire kwa ino na band. So riu ria ndekire ri pastor kihe band ya kanitha then tugiuka and we recorded for the first time. But then when I say that I don't know meciria atiriri how easy kana kai kwari raithi kai kwari smooth ate utiare smooth tondu the next challenge yari ni tugoka recording Nairobi KBC tugoka atia na indo cia kanitha transport riu ria twekire ri na nikio njiraga andu tia kuona mundu acainite wecirie you don't know what they have been through. There's always a journey. Hari success there's always a story. Tia had rukano rutari ga story karu. So twekirire indo pastor now Bishop Macharia wa Gospel Outreach Church Nyeri kuria ndainithagia praise and worship. Then akihe andu na akihe equipments. So tugikira indo ngari tugiuka tukiigwo ndiwe ngari ciathiaga stage ino itagwo Machakos niki kuria kianda no ithia kuori kou nikuo twathire. You can imagine kuma hau na indo na KBC guitar, keyboards, what not, indo cia live band nginya drum set tugiciikira mukokoteni twekira mukokoteni ri tukiambata ni urona kathabari kau ndona nginya kuma kuria kianda nginya guku Nairobi University guku ri ni kathabari na twe smart tuoka TV ni tugikingira KBC tukiina no reke ngwire that was the beginning of my breakthrough. Tondu now this was something very unique tondu ni live band gutire kuoneka undu ta ucio. It was very special. Arafu andu aria mainaga thaa icio ri they were a bit conservative. Some of them mari na nginya itambaya. Gospel was very conservative. Riu ni ndokire ndikaire tugacukuru ona lipsticks cia kwa uguo uranyona no ikorwa ciakire cia ciringi ithano hingo titahinde no titariu but I still had na gwicora kuingi muno na tukuo modern na high heels. So it was giari kindu tofauti. So I brought in something very different. And considering I was very young, true. The people I found there were much older. Apart from Masimasika who was karika ikana riu kadini na hende ori tondu you see no arehe a complete look ogakinya lipstick na cio angi mayo hagaitambaya mari a bit conservative mati ako gwekaragira because magakwira we ndo ne gospel ko ere ko ino rarehe haha
Gutiarĩ na andũ ta acio marageria gũkwari na gũtiagaga ona rĩu gũkĩrĩ imagine 2020 there are still people me hau koguo acio matiagaga but then marora content ĩrĩa ndĩnayo ona tita ya mwana nyĩmbo icio tondũ bado andũ no maciũragia na ciĩkuona wathi internet-inĩ nĩ ũkuona andũ ona most probably kũrĩ andũ magũcipost ũũ tũraria wone rĩ very mature ndũngĩetĩkirie nĩ mwana wa 17 years wandĩkĩte nyĩmbo ici so nĩ waina rĩu KBC nĩ wacoka kũrĩa Nyeri wega superstar rĩu nĩ ndacoka no rĩu gwitũ rĩ gwitũ gũtirĩ TV ndĩretha ha gũthambĩria mũcere no woe kau enjoy gaka rĩu gwitũ rware rĩ kũrĩa njogu-inĩ rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ nĩ njogu kĩndũ akĩigua kũretwo njogu-inĩ for real twacionaga twĩ mũciĩ tondũ game ĩ hau abade ya so na mũciĩ nĩ ũkuona njogu kũrĩa gĩthaka koguo rĩu kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ maisha was very simple nĩ ndacoka mũciĩ nĩ ndanjia kũrehwo ibindi cia KBC nĩ ndatuĩka very famous no niĩ ndirĩ ndeyona nĩ kwĩrwo njĩragwo no kwarĩ neighbor na hau rũgongo warĩ na TV nĩ ndathire rĩmwe ngĩona no yarĩ ya black and white ũguo na lipstick yaku wehakĩte ndũroneka ndarĩ wa black na white kira kĩndũ rĩu rĩ no nyĩmbo gũgĩthakara na nĩ live band ona so andũ makĩanjia kũ request mũno mũthuri warĩ kũu producer wa Sing and Shine Joy Bringers na Sunday Music Parade wetagwo Mr. Karanja Kimwere that man niwe waheire my career a turn around at that point tondũ rĩrĩa onire ndĩna content njega rĩ and I am something fresh nĩ a supportire mũno nĩ arehaga music yakwa mũno koguo andũ makĩnyenda mũno and I have so much respect for all those people who in one way or the other mekirirwo nĩ Ngai in my line of building my career Mr. Karanja Kimwere being one na acio rĩu angĩ a Nyeri Mrs. Mũrũgũ na Mr. Oyando rĩu rĩ nĩ ndoka TV-inĩ na nĩ ndatuĩka very famous koguo nĩ ndĩrathiĩ nginya taũni ngona andũ nĩ maramenya andũ nĩ manjia kũmenya rĩu nĩ ndatuĩka famous rĩu nĩ 90s no niĩ ndiyonaga koguo na ndona andũ makĩndora mbiramba kũmenya nĩkĩ hihi ngacoka ngaririkana nona rĩu hau nĩho ndĩ gũkũ KBC rĩ Ngai nĩ athondekeire njĩra ya o ikinya hagakorwo mũndũ wa next level there was the Kasangas they were the top and also besides gũkorwo aini rĩ nĩ marĩ na a music studio na nĩ marĩ na a label yetagwo KMC ya gũ sign in new artist niĩ nĩ wona ndauma cukuru koguo nĩ ndĩrabatara kĩ Nabatara mũndũ wa kũnyita guoko na kũnyonia njĩra na besides ndĩ mũndũ mũnini mũno na ndiũĩ much about besides gũkorwo na kĩheo ndirĩ na mbeca na ndiũĩ njĩra so the Kasangas nĩo manyitire guoko na on top of that produce my first music I think the first 4 albums na promote mũno na hau niho my music career professionally and in a very big way nice na tore mogaga the next is history the rest is history I am telling you na rĩu niho tũraingĩra nĩ wambia rĩu kũrecord nginya nyĩmbo ciaku how was the first experience rĩu with the Kasangas kũrĩa studio My first experience was very amazing tondũ ona Kasanga nĩ makenirio mũno nĩ I was immensely talented to the extent mũthenya ũrĩa ndaingĩrire studio rĩa mbere Kasanga ithe ndakĩrĩ kuo ti mũira ndarekondire 2 albums on one day 12 songs
12 songs 24 songs Aha. one day Aha. gotire take two kana ke the studio was on Thika Road yetagwo Baptist Communications but undu uria funny ni ati albums icio I think ndokire hingo andu mendaga kindu tofauti na kindu a bit modern tondu Kasanga ni ekirire kio productions ni ciakwa muno ona ndeheire andu a Tanzania there were very good keyboardists kuma Tanzania neo mathakiire nyimbo ciakwa and ni ndarutire album igiri ya Githweri na ya Gikuyu the same day na hindi yo indo cia horagwo live tiare kiria digital ni koko ni analog analog but ya Kasanga ndiari iria analog iria uiguaga indo imwe cie off tono ngithikiriria riu ni ukuigua there's nothing that is off yare live but everything recorded on its own track kwoguo keyboard ingithi off ri no rectify no ashika though not digital but not kiudutho ti kiudutho kuri iria ingira itoine tare kanitha mundu araina off backup araina off ni uguo so it was also another step in the industry and album ici turaririria icigiriri ni reko album iciri na ni ciahitire muno in the 90s ngwiciria ona tukiaria uguo ni ukuona andu makianjia ku respond about them hari mwe ya Gikuyu yathiaga atiriri twi kamera eno ayo ni ngubora njuge Jesu wakwa ni mwathani yanirire na kayo njuge na mani mwathani njire na nganja ngoro-ini yakwa ni njui ni mwathani kirikaniro kiroiga iru riothe ni rikoinwo ni miciothe ni koibora ati Jesu ni mwathani rwari rwimbo rwendirwo muno nginya umuthi ungithii icagi-ini no gukora kwa ya ikeitha alafu ngiruta yo album yari na nyimbo either 12 13 or 14 ciari njaga hau uguo then there was the Kiswahili one yathiaga atiriri Roho wake Bwana ko juu yangu kwa maana amenitia mafuta ili nilitangaze hili neno njema kwa mataifa yote hata na vipofu wapate kuona tena nuru ya Bwana rwari ruthaka muno rwende rutaki ciari hitich igere cigithiririka beautiful memories they are very beautiful memories ya my journey na diosiria hari part of my journey that was boring besides gukona ma challenge na mathina na no tuguhitukira ma challenge macio twere ni mariko na ndenda gukira mai ma mucere macamukage album icio ri ni wari no teithio guciandika kana ni gukwandika ciothe from scratch ni ndandikaga nyimbo ni de spontaneous no nyingire studio tu keyboardist kana producer ahihinya keyboard pi oguo tu ngambia gutherereka rwimbo koguo ni kuga waciandikite ciothe ndugutire handu wateithirio kiria ona no njigwe ga sound handu ona ka ngari njigwe ga sound rwimbo ruke kiongo amazing na ndariganirwo ici ni ikombe neguheire ndeto muno kiambiotare ikombe cia kucia tondu mucere wendaga guthimwo ungiaga guthima mai mucere tondu the ratio should be 2:4 or 1:2 Ari mucere uyu wakwa ni ikombe 4 koguo ni ndenda gucamura mai ikombe 8 mwirori tafari ni reke ciume nene na muthenya wa muthi irauma na Esther Wahome thina mbere kwirekereria mitandaoni Facebook reke ciume nene Instagram @reke ciume nene
YouTube comment section iyo thi na mbere kwaraniria na ithuĩ hau twire nyimbo ici turarereria ri we uri okuri oriri ni uraciririkana angiko ni uraciririkana twire ni ruriku rwa Esther Wahome kurathimaga makiria na no tugukinya hau na tuthome ndumiriri cianyu na ndagika ino ndenda kuingira haria Facebook ini itu itagwo Reke Shumenene ni muguikirio kabica hau uguo na niko nguthi na mbere ngithomaga comment cianyu no atara ni njega koguo riu no twarie and tuto ni tukigiria ka musical journey ri turehe twire from now the 2 albums ni journey yo ya thire mwena uriku kuma riu kuma hau ri ni ndathire album ni ndari very active okay alafu ngeruta album igiri album ikifuatana and I was doing very well okay up to around there was another now big turn kuma album icio igiri ri ndekire album ingi itainya then from there I started ngianjia kuigua ni ndirenda gukura more okay did this kind of an artist ne njikaraga ngaigua I want to rebrand and to grow ndirĩ ndaigua nĩ ndakinyire even now ngeigua nĩ ndĩrenda music with another touch, a different touch besides hingo ĩno nĩguo rĩu kwanjia gũka rĩrĩ the hip hop kind of music kinya inyuĩ no we ndwakĩrĩho nĩ your pioneers but gospel rĩu gospel ĩkĩhana ta ĩtigĩtwo ta kũrĩ music upmarket music na nĩ secular arafu kũrĩ ĩno ĩngĩ ya gospel na nĩ ta River Road na nĩ ĩtarĩ upgraded kaũndũ ngianjia ku feel and then kwari hingo kwari kinya Pete Odera the music was very modern now gospel but you see it's gospel hip hop so the hena space hena gap hari andu aria mathikagiriria our kind of gospel they're not the you know what I mean not hip hop our kind of music but kuri andu aria marenda also an upgrade of this music I felt this is time for me to upgrade no fill the space I fill the space without hatari ko neutralize kana kuruta kindu na hatari guthie extreme such that I lose people so ngianjia ku desire gweka at this time digital production ni yoka ngeigua me that's where I need to be nigwenda ku rebrand the way I look the way I do my music na nigwenda also ku reach out to a bigger audience audience nena nene nigwenda music yakwa ethie beyond kanitha wanyita twainagira kanitha hingo iyo you can only perform no withire kanitha-ini na music yaku irakinyirwo andu a kanitha I started feeling ino ni limitation tondu music yakwa irariria andu othe na ni ndirenda reach andu othe na besides ni evangelism koguo ona andu aria matathiaga kanitha na matoi kanitha ri no nyende na ndimaririe na no nyende ndimarichi ndingimarichi atia by repackaging the music and myself ngianjia that journey okay then I looked for Robert Kamanzi had just landed in Nairobi I think giethana nake we did funny enough no ya domeshiragia my breakthrough now to that level yokire hingo ya kuna dawa it was a year before then a year or two tugika album yetagwo Furahia Wokovu Wako so Furahia Wokovu Wako ri ni yari na support ya an international company yetagwo AI Records okay so ni undu wa marketing iria mekire ri rumbo rwakwa rukioywo in Europe
rugekirwo in an international compilation of they were doing a compilation album ya aini aria ngothi a Africa whether ni secular kana gospel mama compile into one album so reu tondu already nyimbo ciakwa cina AI Records which is an international company that is how my song Furahia yekorire ere hau so egepikwo egekirwo in that the album etagwo Stars of Afropop and a Stars of Afropop yari na ini anene muno especially anyimbo cia dashi andu ta Papa Wemba Manu Dibango Yosundu ona icio ni anene muno worldwide not just in Africa na kaire tukagwete gagikoro hau riu ndirakwira uria riu platform yo yekire for me ri album yo ya Stars of Afropop to ni released all over the world kuria guothe ainia cia nene mena fans mundu agura album ithe ndakuona nginya gaka so it kehingurira nani mirango it's like it can introduce to those people's fans so iyo niyo yari breakthrough internationally for me yajirie hau yajia hau ri the follow up album niyo ri yagurukire fiu egichafua tugago chafua iruka egichafua fiu yokire ta ngari evurute na tusana kinya hau hale album ne yachafurire ri Furahia album yo yakuite nyimbo ire kunegi no tuhutirie igire ithatu Furahia ri ndenda riu gukaranga gitunguru giki na ngariki ni mai macamuka twikire mucere ngore Kenya benyine Furahia ngweci andu ni makirwe muno Furahia wokovu wako Furahia wokovu wako Furahia we Furahia rwakire na kakiria na ka very modern beat no ke ara ke idacheza kana zouk ajeri riwe wewe mundu wa zouk Afro zouk is your line now na kijitikira muno yari na nyimbo ingita hakuna lisilowezekana kwa Bwana hakuna lisilowezekana kwa Bwana ukiomba amani sawa sawa na mapenzi yake utapata ukiomba upendo sawa sawa na mapenzi yake utapata ni nyimbo iguragwo muno ko andu ni maracimenya muno icio ni nyimbo family ya na kathalika ari na nyimbo ta 10 ugu kuma hau ukiona kuna dawa kuna dawa kumanagia na hau ri riu turi ona Robert Kamanzi riu ni nyonire uyu riu ni acenjia image yakwa fio for the better riu ni kuma nake so we did kuna dawa kuna dawa yari na nyimbo I think 10 or 12 na ciothe ciahitire hamwe probably kuna dawa yakire bigger than the others but ciothe ciahitire hamwe tondu gutire rwimbo ingeina from that album andu mata ni personally aga no nyine nyimbo ciothe cia album ine yo ina wa cindaga muno cuku ndati na muno cuku ndainaga muno kuria ciu ona ndu maugaga gaka ni karo kabura thaka sawa na wacokio guka kuina cia ndasi atia ungiathire ona hiyo mukondo ona icio no turainaga ciothe riu yakire na nyimbo njega ni ahingurire mirango miingi muno yari na nyimbo ta achilia utukufu wako Shakaina glory achilia utukufu wako Shakaina achilia utukufu wako aya na rungi rwendetwo muno ruthiaga like damu ya mkombozi damu
nyimbo ciendetwo muno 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 Muno. Yahweh the great I am, He is the one I glorify. Yahweh the great I am, He is the one I magnify. Hakuna machozi kwangu, ni kuimba tu. Hakuna machozi kwangu, ni kuimba tu. Beautiful songs. Amazing songs. Kuna dawa ndo nahuti. Na niyo yake kuwete albamu yote. Nayatangazia mataifa, kuna dawa na waipoke. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa. Dawa ni Yesu. Kuna dawa. We mpokee leo. Kuna dawa. Yes. Hallelujah. Nebia pichi mwe. Igoro muno. Kari muno. Ndarago ni my friend wetagwo Gabi Kamanzi ne tuinete nake wa Rwanda. Rwimbo tuinete nake rimwe mena live concert. Makigeria kuina riu magita andu aingi muno mundu wa kuina party yakwa mageta uyu akarema magitigana na ruo. Kiu nikiheo very unique nikiheo ti andu aingi mahotaga ku hold kireo nginya iguru na ni heaga identity tondu ni njui gutire mundu ungi ngofia. You can sing my songs no gutire mundu ungi sound ta ni and I like that. I like my uniqueness. Yes. Album ina kuna dawa le specifically the song kuna dawa to ni rwo wagikirire mihaka muno ri nero boro rwathakagwo na nginya umuthe rwathakagwo nginya irafuini na andu makiaria muno makiuga Esther Wahome nyimbo ciake ni arareka cikainwo kwa ngoma irainwo nginya irafuino ti gospel agatike na hindi no maraina ire gospel wendete wamioyaga atia ngwirire hatire reke nyambe njuge atiriri rwimbo rũu besides rĩu gũthiĩ irabu-inĩ rĩ na kũrĩa nyĩmbo cia gospel itathiaga tondũ nĩ ruo rwahingũrĩire nyĩmbo cia injiri mĩrango ya gũkorwo ikĩhũrwo kũrĩa guothe itahũragwo which was a good thing tondũ rĩu hatirĩ na baria ya andũ arĩa ũrakinyĩra mũndũ wothe ũtathiaga kanitha ũthiaga kanitha nĩ araigua message ĩrĩa ũrahe andũ ya atĩ hena hope thĩinĩ wa Mwathani na njuge besides rwimbo rũrũ gũkorwo rũkĩrĩte mĩhaka na gũtherema mũno rĩ rwahingũrĩire mĩrango mĩingĩ nyambe ndĩkanie naruo mwena ũcio nĩ ndahotire kũruta mawĩra thĩinĩ wa TV as a TV host nĩ rwahingũrĩire mĩrango ya kũinĩra ma presidents mabũrũri kadhaa gũthiũrũrũka mabũrũri maingĩ mũno mabũrũri makĩrĩte ta 35 okay guthie kuina sherehe nene muno ngathi kundu ta South Korea andu magoka ngona kiharo kina andu ta makiria ma 10,000 bururi tengieciririe no thie no egwiciria no thie America ni kawaida thie UK no ne ni kawaida no Ngai ni ahingurire mirango mabũrũri itangieciririe mabũrũri ta Greece mabũrũri ta Russia mabũrũri itangieciririe ate no hote gukinya na ndarora ngona ni grace ya Ngai na favor ya Ngai nene muno rwimbo rũu rwahingũrĩire also mirango ya gwĩka a lot of endorsements true billboards ko brand ambassador wa products nyingĩ muno na to Kenya nginya nja wa Kenya ndahotire gwĩka back to back endorsements nĩ njĩkĩte Malta Guinness which is an international brand true na Malta Guinness ni soft drink ya matigeciria na abia sigweta nitogucokerera yo ya Malta Guinness
Halafu nĩ ndekire Airtel a bit na nĩ ndekire Lifebuoy soap. Lifebuoy nĩ ya Unilever. Unilever is an international company. Na tugeka campaign nene muno. Na etagwo atĩa? I was a brand ambassador, me and Yvonne Chakachaka. Then niĩ nĩ ndekire campaign nene muno ya hand washing campaign in Kenya na thabuni ũcio. Na campaign ĩyo yetagwo the hand washing campaign yetagwo School of Five. Nĩ ndathire macukuru kũbundithia ciana gwĩthamba moko. Gwĩciria nĩ ngĩagĩrĩra mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũno. Kwenda ũmĩcokie. Unilever wakwenda ũmaigue kaũndũ kau. Rĩu rĩ ndathire macukuru maingĩ mũno ma primary gũthomithia ciana cause the purpose yarĩ ku eradicate the communicable diseases iria communicagwo na moko by the simple act ya gwĩthamba moko. So ku encourage ciana gwĩthamba moko na kũmabundithia how to do it with the soap and water. Na campaign ĩyo nĩ yatũmire Kenya ĩingĩre Guinness Book of Record for having washed the highest number of hands at one moment. No ũririkane marĩ moko maigana? Ndiyo no maundu macio mothe ngũcia me internet-inĩ no ndingĩririkana some years back, but it was a very proud moment for me and I was very happy that I was doing something for the benefit of others that has impact on a generation. Na hiyo yari one of my best endorsements ever. I've also done TV adverts for beauty products from South Korea. I also did a golf club in Russia. I did a photo shoot for a golf club. Na kambuni ya gũthondeka jewels also in Russia. Na ya Infinity ni ya ngari Russia also. Na deals ici ciothe rĩ ciroka atĩa? Nĩ management yaku nĩ thimũ yani ciroka tondũ niĩ ndingĩthũra gwĩka kĩrĩa ya advert ĩmwe ya Russia no iragũkora atĩa we? Ona ya Kenya tiga ya Russia iragũkora atĩa? Niĩ reke njuge niĩ ndirĩ ndetha ona ndirĩ market ona ndiũĩ marketing. I just do my thing and as a brand I am noticed. Okay. Yes. Na tutanauma ona harĩ ha ndege all that endorsement and stuff. Na nĩ beba ya Ngai reke ngũĩre. Ĩno no ũkorwo wĩ brand nene na njega na ndũrĩ kĩndũ ũngĩka nginya ona maĩ kana ona kĩ. Kana ona tĩri. So niĩ ndingĩgũtha gĩthũri njuge that was all. I did my part. I've done my part. Then God did the rest. I've worked very hard over the years. No Ngai nĩwe wokire na nĩwe ũkaga na nĩwe hingo ciothe ũkaga. Nĩguo. Na nĩ favor yake. Ngoragia nĩ ũtũhutĩrie, you've also done you represented Kenya in a certain competition. Nĩguo tutanauma kũu kwa endorsement and all that stuff. Talk more about how what represented with was it Mrs. Kenya? Yes. Rĩu some years back nĩ kũrĩ this platform itagwo Mrs. Kenya. Mrs. Kenya is a platform for beautiful women who are married and who are mothers. Atumia athaka. Uthaka nĩ description ya mũndũ to nginya ũkorwo hana mũthemba fulani. Nĩguo. Koguo ndirauga atĩ mũndũ ũrĩa ũhana ũũ nĩwe mũthaka. Atumia athaka. Ahiku. Mena ciana. Plus mekĩte maũndũ bũrũri-inĩ wao. Rĩu ndĩraria ũhoro wa Mrs. Universe. The Mrs. Universe platform. Macagũraga atumia ta acio angĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ exemplary thĩinĩ wa bũrũri waku for the benefit of others, not you. Nĩ ũcagũragwo na ũkorwo rĩu ũkĩrĩ category-inĩ ya you have, because it's a beauty contest at the end of the day. Koguo no nginya ũkorwo some particular measurements and looks and height. So ugathi represent bũrũri waku in a forum where you market your country, you talk about your country, ukauga the projects wekete, and then you compete with great women from all over the world. So I represented Kenya, and for the first
I was crowned in number 3 worldwide. We were several countries. Twari mabũrũri maingĩ. Makiria ma, I think makiria ma mabũrũri 70. And then ndakĩrĩ wa crown wa gatatũ. Na that was the first time an African was crowned. Top 3. Second runners up. Amazing. And competition here no idea na Mrs Universe dathire because nindekite projects nyingi. That hand washing campaign yo yaingiririe Kenya Guinness Book of Record was one that qualified me. And then the Kikuyu keeps popping in. Blood donation ambassador. Yondo wa kwaria riu Gikuyu. Blood donation ambassador. I used to do a lot of campaigns educating people on the importance of donating blood. I was an ambassador for the Cancer Award for the kids, Kenyatta Cancer Award for the kids. Ninyendete gwika maundu tofauti here. So I was doing quite a lot for the benefit of others. Mundu no yuria tiriri ni competition ile ithiaga na mbere mwaka kana ni ya kiria ati hau mwaka it's huge if you go to the internet. Na ndirakwira contestants ya mabũrũri mangĩ matwaragwo nginya ni ma first lady ya mabũrũri mao. It's not a joke. Koguo Kenya nĩ tumeoyagerera hivi kwa andũ matiũĩ maũndũ macio. Tondũ na kuma hĩndĩ ĩyo wa competitor rĩ ndigũcia tũrĩ twaigua rĩngĩ ĩrĩ okuo annually. Koguo nĩ kila mwaka. It's a huge thing. Okay. Nĩ tũcoke harĩ o endorsement nĩguo tume. Nĩ wagweta Malt Guinness. Na twamĩtaga Malta. Na hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na ndio ka ngũmĩta Kashfa ya Esther Wahome nĩ aranyua njohi nĩ ara campaign ya njohi yanyitĩte mũcuba wa njohi. We ndeto ĩyo wamĩoyaga atĩa na ũngĩmĩarĩrĩria atĩa? Ndeto ĩyo rĩ ndeto ĩyo yathiaga atĩrĩ ndiarĩ na thĩna tondũ niĩ mbere ya njĩke ũndũ rĩ nĩ nyambaga kũmenya niĩ mwenyewe tondũ brand yakwa nĩwona ndĩmĩbirutĩte mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ brand ĩna heshima ciayo tondũ niĩ ndirĩ kairĩtu niĩ ndĩ mũtumia ndĩna ciana ndĩna andũ aingĩ mũno agima maroraga up to me for even spiritual nourishment. Koguo ndingĩka ũndũ kũhanyũka kana na upusi kana nĩ ũndũ wa mbeca tondũ tikuga atĩ nĩ ngĩagĩte. Koguo rĩ as much as it was about money nĩ ndambire ngĩmenya ngĩtuĩria ngĩmoria rĩtwa rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ njohi ĩtagwo ũguo rĩ nĩyo aca no proof ũrĩa ĩthondekagwo. I went through the process of making it ngĩprove ti njohi ngĩmoria nĩkĩ ĩkĩragwo cuba ĩhana ya njohi ya brown makĩnjĩra nĩ tondũ indo ciothe natural you know it's ithondeketwo kuma malt ciĩkĩragwo a dark bottle nĩyo preservative nĩũndũ wa kũmĩ preserve. Rĩtwa rĩrĩ Guinness nyamũ ĩyo rĩ nĩ ya West Africa. You know it's from West Africa. True. Rĩtwa Guinness kũu rĩrĩ meanĩte greatness. So rĩrĩa ndonire niĩ ndirĩ na cuku nayo no na ngĩanjia kũmĩnyua. It was a very healthy drink. Nĩngũririkana nginya hingo ndarĩ pregnant the same time ndarĩ ambassador wayo na no ndianyuire supplements iria atumia maheagwo. That's what I was drinking. It's very healthy. Tũgĩka blood donation campaigns nĩ twathiaga nayo kũhe andũ arĩa mara donate thakame tondũ ĩtuĩkaga even for people who are terminally ill one bottle it's equivalent to a whole meal. So it's something I was very proud of promoting. So andũ acio maugaga ũguo rĩ by the way the same people tondũ nĩ ndakĩmenyire harĩ andũ kadhaa na ngĩmenya kadhaa rĩ no macokaga kũnjĩta kando thiĩ kanitha fundraising kana no matwarĩre mĩcuba igana ũna even to the blood donation kuo or I give
seats or what. Okay. So it was yarĩ rĩrĩ kaũndũ karĩa no nginya hagie na nĩ ndamenyaga I was ready for that. Ndamenyaga andũ nĩ magũchanganywo rĩngĩ nĩ rĩtwa rĩu. No na andũ arĩa maragia is not rĩtwa nĩ really nĩ kũrĩ andũ angĩ ona ũngĩtangatha nyeki kana tĩri no gwetha kaũndũ gakuga. Nĩguo. Koguo just to set the record straight. Esther Wahome ndanyuaga njohi. Ona ndirĩ ndanyua na ndiũĩ camaga atĩa. Okay. Ona ndingĩnyua na ndingĩmĩkuhĩrĩria. By the way reke ngĩkũmakie ũndũ ũmwe. Condition ya mũndũ ũrĩa andũ a EBL methaga as a brand ambassador for Malta Guinness. Number 1 akorwo arĩ completely non-alcoholic proved. A figure arorwo guo nĩ aramenyeka ũrĩa non-alcoholic na ndangĩnyua na ndangĩkuhĩrĩria njohi. Na number 2 one of my conditions ĩrĩa ndaheirwo nĩ ndikanakorwo handũ harĩ njohi kana handũ ĩnguhĩrĩirie tondũ onao matingĩenda classify ta njohi kĩrĩa Malta classify ta njohi. Koguo rĩ onao matingĩaheire endorsement mũndũ ũnyuaga kana wonekaga hakuhĩ na njohi tondũ ti njohi tondũ korwo yarĩ njohi rĩ ithe artist ona matikĩrĩ ingĩacekira manyuaga. Nĩguo na nĩo mangĩoetwo hihi. Still on the same of hizo vitu zote icio maũndũ mothe wĩkĩte rĩ na ndona ndahĩtũkĩra Facebook comment haha Reke Ciume nene rĩ ndona andũ magĩcomment about yo Mrs Kenya na andũ makauga Esther Wahome nĩ mũtumia right now nĩ mũtumia na kuma ona oiretu-inĩ waku mũthaka mũno. Na ndona makĩũria atĩrĩrĩ first tips cia skin tips abiotako leo skin abioheane tips. Tips iria ingĩheana cia skin rĩ nĩ ingĩra women twĩende na mũndũ ende ekĩre kĩo ta ũrĩa wĩkĩraga kũruga kana kũrora ciana wĩkĩre kĩo on your skin kana yourself not just skin ona tease exercise tondũ mwĩrĩ waku rĩ as you are growing older we go through a lot as women childbirth kũrera ciana so ũngĩaga kwĩrora rĩ by the time you are in your 40s in your 50s umechoka kabisa na skin imeharibika. So ũngĩanjia tene the better. Na I religiously kuma tene niĩ ndũrĩte for my skin every morning and every evening. I cleanse, I tone, I moisturize. Icio nĩcio indo iria 3 steps. You cleanse, you tone, you moisturize. But with what? Products ndũkahũthĩre ciakwa tondũ ndũrĩ skin type yakwa. Go and get to know umenye skin type yaku, umenye kana nĩ oily kana nĩ normal kana nĩ dry nĩgetha rĩu o advise-wo skin yaku ĩhana ũũ koguo gũra indo ciena indo cia that type of the skin. But if you follow religiously that nĩ gũgũteithia. Besides now going for facials once in a while. Ngwĩciria mũndũ ta Susan Kuria hau mwena wa Facebook nĩ waigua ndeto ĩyo. On the same issue mũndũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ in this industry nĩ tũiguaga airetu ona twana host mũiretu haha kauga ũrĩa andũ matekagĩrwo advantage. And rĩu nĩ wĩkairetu kanini kuma Nyĩrĩ nĩ woka Nairobi kwambia kũina very fashionable kuma tene the looks ciekuo kuma tene. Amen. Ũrenda kuga ndũrĩ wagĩa na such challenge rĩngĩ nĩ ũtekĩrwo advantage na maũndũ ta macio? Niĩ kwaria ma niĩ ndirĩ ndona issue ĩyo na ndingiuga mũndũ andũ nĩ makĩhenanagia kana mũndũ nĩ arauga maũndũ matarĩ ho tondũ kũdependagi na njane ya mũndũ na moko-inĩ marĩa wathire. Niĩ ũguo ndakũhe rũgano rwakwa harĩa ndaumire rĩ wambe ũmenye niĩ ndaumĩte ndĩ mwana wa mũhunjia ndaumĩte muciĩ kũndũ ndĩmũrere wega principles kwĩ maũndũ mangĩ korwo kwetha nĩ ndĩrarorwo nĩ mũndũ kana nĩ ndĩronwo kana ndironwo from home kuma kwĩ mami na baba nĩ ndoĩ ti wega maya nĩ mehia. Mũirĩtu aikaraga ũũ mũirĩtu ndathiaga kamũistĩ ahikaga agathi gwake akahikio hiki wa kanitha koguo kũrĩ maũndũ ona korwo nĩ mangorire niĩ matingĩanyitire tondũ kũrĩ beliefs na values iria ndarĩ nacio kuma mũciĩ na kuma kũrĩ aciari akwa.
And also ndingiuga nĩ kũrĩ handũ ndakorire maũndũ ta macio na korwo nĩ marĩ ho rĩ ndianotire tondũ no ngorwo ndianoti nĩ mũndũ no akorwo nĩguo nĩ aragĩkũbuata no yona hakiri ciaku cirekũga ndũramenya ciĩko ndũkũngĩ no na tũrĩ o hau rĩ ndũrĩaga gũcogothwo gũtirĩ ndũngĩrũgama haha uge atĩrĩ niĩ ndiacogothirwo na rĩtwa na rĩmwe ndirĩ ndahingĩrwo ritho ũkũrĩtie ũhoro wa gũcogothwo rĩu hau ndĩroka rĩu ũkũrĩtie ũhoro wa rĩrĩ kũhũthĩrwo gũtĩkĩrwo advantage no nĩ twa get the point how do you need it also ndarĩ na mentor akapo akapo rĩu kĩrĩa the Kasangas rĩu kĩrĩa niĩ ndandizaire nĩ rĩrĩ ngenda kũhika taya kanitha-inĩ ndwarwo nĩ mami na baba ngĩe na ciana tao ngorwo ndĩ example ya mũtumia wanyita koguo niĩ ndandizaire ũrĩa my mentors maikaraga nĩguo niĩ ndandizaire na no igua ngĩrĩona principles kuma mũciĩ ũrĩa ndonire mami na baba no gũcogothwo rĩ gũcogothwo na gũtitigaga ona ũngĩhika no gũcogotheka nĩho icio wandiraga atĩa kana ũndiraga atĩa na gũcogothwo kũu tondũ nĩ njũĩ kũrĩ oho njokie rĩu ndandiraga kana wandiraga na present both wandiraga no ndiraga atĩa rĩu hingo ĩyo rĩ hingo ĩyo ũtarĩ mũhiku rĩ wacogothwo rĩ githĩ mũndũ githĩ ndũrekĩenda kũhika nĩ ũroraga ũũ nĩ mũndũ wĩna mĩtugo timamu ahana atĩa ũcio nĩ njoka ndikwenda ũhoro wake koguo gatinia kĩ raini ĩyo niĩ ndiaheire njoka an opportunity ya kũwastera time koguo ndahikire ndĩ o mũnini na ndahikire tondũ mũndũ ũrĩa ndendandire nake nĩ ndamũrorire ngĩona ũyũ nĩwe wĩna the values that I have and the values I was taught nĩcio amani abati gũkorwo nacio na mũndũ ũramenya ndĩyo mũndũ ũramenya nĩkĩ njĩkaga mũndũ ũramenya njĩtĩtwo nĩ Ngai gwĩka atĩa erĩ ndĩ gũ support kana erĩ ndĩ kũ demolish mũndũ for me I knew I needed ndabataraga mũno igua already nĩ nduĩkire famous igua ndabataraga mũndũ very very secure tondũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũramenyeka na wĩna igweta na wĩna spouse ũtarĩ secure nĩ mũkũheana thĩna mũingĩ mũno tondũ ndagũkũhe kĩrĩa ndagũkũhe space na ndagũkorwo agĩgũtrust waigua ndĩ wa gũthi mabũrũri mananja rĩu rĩ imagine ndĩna mũndũ wĩ insecure na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno makoretwo in ministry ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ a big issue ũgakora atĩ mũndũ ta rĩu nĩ anũmĩrĩire nginya gũkũ araci-inĩ kĩa gũkũrĩraga cameraman ũcio nĩ agũkũroraga ona insecurity koguo niĩ nĩ ndarorire hau na Ngai akĩhe mũndũ ũhete gĩtĩo na space to be what God made me to be na nĩ ngamũheithia gĩtĩo nake akaheithia gĩtĩo so rĩu niĩ nĩ ndaroraga ũguo so tũkugaga ũhoro wa gũcogothwo gũtitigaga but ũngĩkũhingũrĩra mũrango kĩndũ gĩothe ũngĩhingũrĩra mũrango rĩ tondũ ndũngĩgĩgiria andũ macogothane to mũndũ angĩkorwo nĩ agĩikarire harĩa aikara acogothane rĩ ndũ ũcio rĩu nĩ thĩna wake no we rĩu rĩ we mũrango nĩ wahingũra kandũ na hingũra we nĩ wacogotheka kandũ na cogotheka rĩu ĩyo nĩyo issue so as for me ngwĩciria there's no even ona arĩa mũndũ angĩkorwo na meciria ta macio rĩ okaga akinya hakuhĩ ona what kind of a person I am agatiga maũndũ macio agecokera akora hatirĩ na opportunity na hatirĩ na chance na no tũgwetera that you got married at an early age which age miaka igana 22 22 wow na nĩ quality icio irĩkũ ugire woĩ kana wethaga harĩ mũthuri niĩ ngwĩciria nĩ ndarorete mũno baba nĩ mũthuri wa mũthemba gani and my father was a great man and
nĩ ndona agĩtreat mami na gĩtĩo kĩingĩ mũno na magĩteithania maũndũ-inĩ mothe koguo that was one thing. Okay. Ndiethaga mũndũ hana baba no nĩ ndethaga mũndũ wĩna values ta icio, mũndũ wĩna family values na besides mũndũ ũkũmenya niĩ ndĩ ũũ. Okay. Tondũ angĩaga kũmenya ũguo onio mũirĩtu mũthaka nĩ ndamwenda and you are all in love blah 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 and then yathiĩ mũingĩre nyũmba ũkore he na rĩu ũmenye wĩ mũtumia wakwa koguo gũgũthiaga racia na kũrĩa na kũina rĩu ũmenye rĩu kumanagia na hau ndũgũthiĩ. So nĩ ndarorire maũndũ maingĩ mũno na mũno the issue of respect na the issue of being secure. Mundu we na his own his you know mundu uranjoya uyu ni mutumia wakwa nyendete ona Ngai angimwambararia athioro kou iguru. My work is to keep pushing her up, not bringing her down. Yes, a very good point ora make hau na ni nguri atiriri ni wambarario muno kuri iguru. How do you go back home? Okay, ukaririkana that ni ndi mutumia ni ukuhota go submit bado kuri your husband nawe ukirire twarekirio kou rekirio iguru ni ona ringi thiathiaga cumba ritiga hau ringi ni njikaraga na principle ya Bible na ithe ndũĩ ndĩ mũhunjia as much as ndĩ mũini. Principle ya Bible ya marriage ri ndĩngĩcenjia na ndĩgacenjia ona ũngĩhaicaga cumba ri ũthiũ kũrĩa iguru ũinagĩre ku. Muthuri niwe kiongo kia mutumi kia mucie na mutumia ni muteithia. Me that is what I know. Na uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga. Uhoro ucio wa gũsubmit kana gwĩciria ati to wĩkĩrĩa ri wĩ munene ati rĩu nĩ gwacenjia ri Biblia ndĩrĩ hingo ĩgacenjia na macio nimo mathĩna marĩa maingĩ mũno marĩ in marriages. Ni undu wa gwĩciria ati rolo no ĩcenjie ni undu wa mũhuko kana ni undu wa rĩtwa kana ni undu wa ki. Arafu he rule ndiyo na Gĩkũyũ watho wa marriage na nĩ thĩinĩ wa Biblia. Mũthuri anyende ni submit. Uguo mũthuri ende mutumia submit. Wendete mũndũ rĩ ndũngĩmũconora, ndũngĩmwĩhĩria, ndũngĩthi gũtharia, ndũngĩmũtritita kĩhũngũyũ. Kwenda mũndũ wendo ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno nake mũtumia submit. Koguo nĩkĩ nĩta itagwo sigizo ngwenyiheria nyenda ngwenyiheria submit. You love me and submit, you love me and submit. Ĩmwe ngĩgwa eno ngĩka marriage ya ĩkagwa. And nĩguo tume topic-inĩ ĩno rĩ no nginya ndĩũria to nĩ ndĩũrio wagire kũũria nĩkĩ. How did you guys meet? Mwacemanirie atĩa? Twacemanirie through a friend. Arafu no wa Nyeri gwitũ. So we come from the same neighborhood. In an event. Okay. We met in an event, we became friends. Then gũtuĩkaga atĩa? The rest is history. The rest is history. Tafaire mwĩroreri nĩ Reke Ciumenene ni njĩtagwo Alasi na ũmũthĩ irauma na mũini na no mũtungatĩri Esther Wahome. Na ngwĩciria okorwo nĩ ũkoretwo na ithuĩ nĩ waigua ga story kau kajani kau tũrĩ o musical journey-inĩ tũkwambĩte kwarĩrĩria ndeto cigana ũna na tũkinyĩte harĩ kuna dawa. Tũgĩcoka tũkoya very short commercial break no tũgĩcoka nyago update na pilau eno ekinyete ha na tuthie na mbere na guteretanga mwerekererie-ini social media platform shito Facebook Reke Ciumenene, Instagram @Reke Ciumenene, kana page ni yako Alasi on Facebook na on Instagram @Reke Ciumenene. WhatsApp group na bekoragwo haha oi oya namba hau na we uragia ungituika Patreon atia link ya Patreon e hau description ini kwa gudina bena kunyitira show ino na god subscribe bete tafadhali hit subscribe na ni free. Short commercial break tunywe tumae tugeshoka na guthoma feedback yanu mwena-ini wa Facebook Reke Ciumenene. They mwana wa special needs and it is amazing and it's God's work. What happens when you get a child
and then you realize ena special needs. Kwena a crop of gospel artists matari na hakiri timamu